Na niye jetago the one and only Baby Top mwenyewe. Na punde si punde akaingia Kimoda. Kimoda Mugadhi. Right. Na punde si punde akaingia Kimoda. Punde vidvu. Punde si punde. Punde si punde akaingia Kimoda. Kimoda kuma kule adhuno ipasi. Akiwa amenona masharubu. Akiwa amenona kuja yaweza kuwaokolea mashabiki wake. Ala. No mudhuri seta kwa DJ Afro. Akatangaza na mayizi thiaga. Punde si punde. Akaingia Kimoda. Ala. Yes. Otoraga ko. Yera ka goire. Okira ko na guitina ko. Ya maundu maranyonete. Kabajoka tori mothaga haha. East, West, home is the best. Yes. Ya maundu maranyonete. Kabajoka tori mothaga haha. Na nona ni ore ni wadigire ngetweka kasupu. One. Ine kurura. Ine ruangai. Ni kuhoro hane si. Ine ngui tatigite. Ine utatigite. Ine korone tanoka. Twari nacio. Nacire. Nejoku. No cionka. Karen ndirakuheaga stress tondu ari. No, I stress. How are you? Okuraria atia. Ni uroraga maundu marararia. Ni maundu maranyoneire kuria base. No. Tuikareka. Niki. Tutingeikareka. Otoraga ko. Ni twatigana tigane uri twatiganie nawe. Na ni wahoire maundu matari mega. Ukiuga ndirore muno. Horo wakwaragia oru ko. Utambo-ine. Na ngamenyaga no ndirariria. Ngemenya kanua gaku tondu nduri na mwana urerera ri. Ene haku. Kanua wereire. Gihoro ni muthuri we goko iguru ri. Akenjira hello. Kihenjo. Where? Gimoria no cio. Chief accountant. Gemwela hi. No problem. Akenjoria. The balance. The balance gemenya taito ne joro yeshirisho maita maige. Aida komya thirura mena guo. Mera 600 challenge. Can throw to this silver phone? Ugae. Ikerio. Na gikira. Oyo kajuma tato. Jumatatu. Osimeni. Oi. G4S. Yes. Ndahurire hata ngimahio. Otiramenya we wangoria hii. Otiramenya na kumundu ngenda kuririkana. Uriga muke andu mahana atia. Andu matari ngoro. Na hindi ori. Hindi ndirahurio ri. Mundu cio wa mathabu ri. Mena maitho manari. Rogamite guo. Moko maigirwo ndaiguru. Etagwo riri disciplinary action. Hindo moko ri. Na we na nyamu etagwo memo. Ona nyamu iyo. Makiario matiraria muno. No gwikia ritho. Maigirire moko ndaiguru. Mona guka ya kihurio. Maigirire moko ku. Haha ndaiguru. No guthie ringi. Kai. Toko ni maraigwe. Kiumera. Nienge kiumera. Urahetwo riu ciko cigana. Oretwo cigana. Ngimira ngiro ni nguheo maro. Marua. Mira nguko ni gucoka. Ugucoka. Gucoka nduno marua ndiretagira gwetera. Gwetera hanini guikara ugu ate mundu mudogo. Mamundu ariganagira uguo gugithii uguo. Wage gutumirwo. Mudogo chatire ndiratumiro. Utiri uragatumira. Ria gufurash na mbere. Please call me. Please call me. Ni andumiria mbeca. We ni urathikiriria ndio kameme. Ndi ndakaigua. Ukaigua Baby Top. Ngaigua macini thiete. Kaigua Baby Top eturoreire haria. Ngaigua tukomithia ngoma. Wage tukomithia ngoma ri. Nyari akauga kihenjo. Komithia ngoma. Nyari akauga ngoma ngamenya ni ndire. Na kanua wereire. Na kanua wereire. One. Oje kanua wereire ngamia kagathea niko kare. Niko karerwo. Na ungikona kaundu karauka gaka kugia ri. Hacoka ningi hauka kanga kuringa wega. Mundu gwetwo Aisha. Sita majagwa.
Girwo. Nĩ mũthuri we. Nĩ agirwo. Mombatha. Majango na kiuga atiriri atigire nĩ makinya na kehiuka amatwara riu atigwo at least ndore na stress nyingi wena stress cia mwena omwe cia mwena omwe Majango ni athie Mombatha yes auga na coka muthenya mucie kwena thayo kwena thayo ni kuhoreire no wira gutire na thayo gutire areni riu ndauga nguikara mucie ni kuo kwena thayo kwena thayo kege ke turateithanagia giake gike kindeithagia kurora mburi na gukama rimwe ri ayanu ri itwane ithe Mombatha na iguru biacara ya makara riu ni ndatigwo ndei mansolo riu no amia kuona ndingikiuma he nguku ci hau yes he ng'ombe hau he mburi ci hau riu ni ndahinge wahingirwo ni ndahingirwo guko naku ona kono njitwo ri gukorwo ndi na thina haria marua maumeire ri last Wednesday Thursday no okay yes next week no okay riu ni njoke wiki ino iroka no okay yes haya ngiuga Kenya njie gwibanga niguo ngioka na guku ri njoke hana ta mundu tondu andu matuire nduma-ini bururi murima kumathie andu matimenyaga ngatheti cikoragwo ciandikitwo atia kogoria ndiraigua bagikugweta gutirarĩ na operations kihenjwo arudi nini ukaroraga atiriri mundu wa thĩ nĩ ukarora maundu mararia no mundu wa thĩ nake mundu wa thĩ ma bado wa Ngai niĩ ndĩreciria mwe nduma-inĩ guo gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wakwa ndĩracokire korwo nĩ nyarĩira atĩ gathe nĩ araigua nĩ gagũcoka ndĩraigua gatũra Nondo kamake karibu sana. Nondo watunguha. Kamaka no watunguha. Yetara we. Kaido matigite ku. Riu ni kuruga. Kuruga, kuria, kunywa matumbe. Tondiriuma ku. Ah, you look very good. Mikorogo ngathondeka. Karibu sana. Riu gete kiu kiraikaragirwo ni nyari. Na rathi wega. Ndona mundu ethakara wira ri. Koguo aroringĩtĩrĩte oka ningĩ anyitirĩre haha tiwe mzima tiwe mzima nĩaratindĩkire wega alijaribu sana sana nyarĩ thengio mũno no ndũracoka haha na ihenya kaba ũkwĩra ũhoro wa maĩ ũmĩria kũrĩ ũrĩ karibu sana waikara nĩ ũramicaga ũrĩa maũndũ maikarĩte na thimũ rĩ thimũ yaku rĩ niĩ gũthaga rĩ nawe rĩ ũkĩmburoka tondu ndurahe wira gitio ũkĩmburoka no niĩ reke ngwĩre yes ona wa buroka ni ndirare uru na wawe wa mundu ni umwe kono woka no ndingia koriria korwo ndirae na uru wa mundu ni umwe ni ndiraririkana maita meri ugeciria gathe ono ngoga tirie na wira wako ri kahota gukua ni ng'aragu ukanjikiria kanyamu ngiria na nama matiganiwe we ke ngwire woko kwa mundu ngira kuririkanaga onao kinya maigagira moko nda iguru aya maugara kato kuongera kanyamu tugagutinia muico wa mweri makiuga atiriri kagona kaya magatire muico wa mweri kigacio bicona ndaumire na moko menda iguru no ndiramionaga maitho-ini gikugia ukinjikiria I'm so sorry no karibu sana mundu ungi uranjikiria ati ndie na tigiti ni mundu ungi wetagwo kahura igukwira uhoro kahura mundu ungi uracokira urakuatha to ni ndiracoka na guku ringi ni muthuri ugwetwo mucina wa kiumia mucina ni arugamaga na jeshi ni arugamire na ni riu ndatukania twaku na twakahura na riu twa mucina ya hota go survive haya riu naguo njokere ndecire njokere guthacire kamundu ka ngatheti ona wira Nairobi haya kaoni wira Nairobi arafu kaona wira Nairobi riu ni hangite ati tondu ingioka goko itai no horo wa kamundu no athira ndathi na kihenjo ne ngatheti ne kihenjo na no ino kire tuhurage ngita na bururi we nduma-ini rauga rau haha ri maundu makwa mathu wahanga okira niwetha niwetha Nairobi haya riu ni na ni ri ndakanyita na thimu no Ngai ni mwega ndakanyita thimu hindi ciothe handu kaonia wira riri mukawa-ini
au gwitagwo riuriro karathiga waru kundu ni kathigita waru kahinda kanene muno no still gatheti karia no kandike ni ni karambite kwaga yakara twethe kanyumba guo kidogo nigetha itari ndona kuna gutire mutumia nigetha riria ona kungitho ugakomerera Nairobi fantastic ndona kanyumba kega haria hegwitwo 4th floor broti ya wanja hakiri etagwo wanja hakiri uri ugucigia broti ya wanja hakiri kuria gwetagwo ngoma tupu utorire kanyumba kuria ngoma tupu ni wanja hakiri broti ino yake mari kiama na atumia me kiama na atumia manyita kiama oguo ri matumatia kiama oguo ri ni marutaga mbeca maruta mbeca ri waigaga mbeca cia mbere cia ingi hari akiura nacio agithia kigura broti na agiaka ito mari na mbeca nyingi acha gwa kari niguo acokie mbeca ici ciana njia guthitangwo ri akaruta haria akamariha agacokia mbeca ciao nikio etagwo broti ya wanja hakiri lau nie ndi broti ni ya wanja hakiri 4th floor na 4th floor arikitie number 5 kamundu gaka gegwitwo nako gegwitwo kamundu ka gatheti ri ke broti ngi hau mwena oguo niguo akaguthuka riuriro lau ni turonana lau twaikara tukaria gakera atiriri ira niguo ndirakera ngucoka umuthi coka umuthi kahuro ni munene wa waru karona ko karokera waru tene ni ndagukira tene tuthugumaga kuria kianda broti ono amigua ri nere cioro ciethe ni ukakanga oikoroka na babu cikuria thi cikuria thi wega mbira kuria thi ukambata stairs wow which is a good thing rukite ugo kanga rukite kanga atiriri kwamba kurugama ndarugama ri njoke ningi nyambate nginya winogore uguo coke wambate uingire miringetini Tarana gukoro wora na kone gwa gathiwira no nginya kandokere tene tiga thigei niguo nyingire ndi matwe ngithie kugambia ginyi kawono kagatheti wathi uya atia ndakira ndie ndikomienda riu ino eretwo atia ngatheti to ti ya thogonoi ino riu oka nayo ino ti ya thogonoi ino ni uma kuria thogonoi wathi uya atia karandikira na guku ini koguo turamita atia Ngoma Tupu Express Taru uraikara Ngoma Tupu Ngoma Tupu Express Ngoma Tupu Express Daily paper aya oya gatheti tukimeruguria on the 22nd of March 2022 aya oya page ya mbere mera haha ni undu wa itha na ni karathi gwika ati gunengera thome utigire andu Ngoma Tupu magithoma ni nguthoma gakaka o gakaka mbere kandikitwo gatawega haha mbere hakandikwo gatawega ati we warogotirwo ni munene barabara-ini wina nduka itamenyekaga kuria ri niguo ucoka wahanda mitari barabara wa muruma aya numa mwici na kihi akenaga kerua mutumia uraruga MP ku women rep kuria mwena wa Murang'a ri witagwo Betiri kwirwo ni andu a Murang'a Beti Vaida kwirwo ni andu a Murang'a arerotere andu a Murang'a we warogotirwo ni munene barabara wina nduka itamenyekaga kuria ri kana yare ngara kana yare koinange wega kuria ri wacoka wahanda maguru wa muruma wa murathira akue no menya kionje gitirumaga muhiuhia na muthamaki ndarumagwo kana andu a Murang'a gutara mutumia ucio no ugicoka tuirie horo ucio we tuirie wega muno ri tuirega muno ucoka thutha circumstance ri ni mundu akarugama tondu makiuga ri ndeciragia maundu ni maramenyeka niguo kwari hwaini uguo ri akirugama uguo arugama uguo ri hindo na guku uguo ri
na ratheco na tunyamå guo nĩguo arute ũhoro to ti mũndũ endaga ngoma amũthecaga nona haha ona kamũkiha gaka akĩnyitwo nĩ ngoma haciĩro-inĩ ngoma ĩno ĩngĩ haha mwena ũyũ igĩrĩ Lucifer akĩambambata mwena wa right akĩambambata ũguo na kenda ngoma ĩno ĩtagwo ndaira marĩ ĩkĩmũtheca haha ĩtagwo atĩa backbone backbone eno wangĩ na etagwo citiagaga diarama nĩguo arute ũhoro wega rĩ ĩkĩmũhihinya ciugo buthu akĩhamba ngari igũrũ ihenya ciugo buthu akĩrekia erekeirie mũnene wake rĩu andũ amũranga no tũkĩmerire pole na mũtumia ũcio rĩ ndaminĩte tũkĩmũrire pole ndaminĩte nĩ ngoma ũrutaga wĩra ũcio andũ amũranga maraiga atĩa andũ amũranga nĩguo marauga atĩa marauga atĩrĩrĩ we warogotirwo nĩ mũnene barabara-inĩ we na nduka ĩtaramenyeka kũ na nĩ ya mwena ũrĩkũ ĩtarĩ marũa agĩkũhe kawĩra ũteithie narĩ bamĩrĩ yaku Ngai wacoka warogama mũtoka igũrũ wang'ethera kĩrĩndĩ waruma mũtongoria wa bũrũri nĩma mũici na kĩhĩ na mũrũmi kĩonje kĩrumaga mũhiũhi Okai no maramwita Okai wikara na mamu wanyu mwari igire ucokie nomo nari acokie nomo kurute hadafu no ni toni jihoro wa ngoma ri nitukambutura kwira oro hinyo ni ngoma ithu athuri na toro gwo twahanda tondora muto muga athuri atiri mitigo matari ugane mitigo matari muthuri arokira athie kuria arathie agura na ha oro whiskas acoka kiri ogwo agera whiskas riva acoka thie kirite ogwo gukorwo ni nduma ni aje kuigira ogwo emonyitere kwa jaje ngome ngere yuke haha thithi engere ira muhinya Nĩrata mũciĩ wathiĩ ngathĩti ndinathiĩ njugire horo cio ika nĩndakaririe mũno njuge ndikomĩthoma rĩngĩ oh my goodness mũirĩtu ũcio rĩ mũirĩtu mũnini mũno wakwĩgũmĩra ũguo nona tũraiguĩte ũhoro ta ũcio ndaiguĩte ũhoro ta ũcio mũirĩtu mũnini mũno wakwĩgũmĩra ũguo ũcio araruma gukawe in fact mĩaka yake na ya mũnene rĩ ũcio nĩ kũruma gukawe it's unfortunate kairĩtu kanini mũno gũkayakaia athuri ũguo anyway Ngai nĩ agũtũhe ciongo njega no guo tũngĩhoya hakiri njega ciongo njega atũhe hadafu atunĩre kanua ithĩgĩ na mau twĩkĩte matarĩ mega ta mau no ithuĩ no gĩkũyũ tũracamba tũthiĩ na mbere na kwĩrira na kũhera oh yes alright nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩgũtuga na mbeca ndũĩ wendũ atigĩte mbia gũkũ we nawe niĩ ndiatigĩte gũkũ kwĩna kĩndũ rĩu rĩ tondũ rĩinũkaga thũgũnũi rĩ rĩu we wĩ kĩhenjo wa ngoma kũkũretwo atĩa thũgũnũi no base no rĩu ĩ kaingĩ ta rĩu ũmũthĩ rĩ igũtigangĩcoka na kũrĩa weekdays ũrĩpũthaga kũ ngoma tupu constituency ĩrĩkũ ĩgũkũ Nairobi kũ wacoka ũguo rĩ handũ hakunĩka guoko ndũkanjikũnogia kũ Thika Road, Kiambu Road, Lang'ata Road nĩ bara ĩrĩkũ nĩ ona na kũrĩa Kiambu ĩrathira ndĩrenda kũnyitana na ikamba na ndĩrenda koguo rĩ nĩ kũndũ ngũgũtwara na nĩ ona ũmũthĩ no ngũtware ngoma tupu njũria kana rĩrĩ njĩ wanja hakiri ena ona ũngĩkombora hau tũkainũkania nyume gĩthogoro ndagĩthogoro nĩnyendaga gũikara hakuhĩ na Kĩamatawa na Kiambu haha ũguo nani no njikare mwena ũrĩa gĩcagi ha nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ kũu nĩ kũraihu kũu nĩ gĩcagi ti gĩcagi mũno reke twĩke atĩrĩrĩ tũgayane wĩra ũyũ niĩ na kamũndũ ka ngathĩti rĩ tũnyitĩrĩre mwena ũrĩa tũkona ũrĩa kũrathiĩ na niĩ nyitĩrĩre gĩthogoro na nyitĩrĩre gĩthogoro tũkĩrĩ sawa tondũ wĩgũthona ona wĩ Nairobi nawe wĩ kũu wĩ Kiambu na wĩ Macako na ndĩ na Macako tũnyitĩrĩre mwena ũcio ĩmenyerere ndũkona gero gima gĩtuĩkania na kũrĩa akia Ngai ndũkanenge iyo macũri na nyũngũ